Mũcemanio gatagati ka munini wa President William Ruto, abunge 146, magavana 7 hamwe na atongoria angĩ utheretie rĩera rĩa harĩa munini wa President na batoni yake marugamĩire igũrũ rĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa ũngania wa irore. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ithometwo nĩ atongoria matiganĩte ithathaũrĩte kĩrĩa makoretwo makĩenda rĩrĩa mauga kũgĩa na ũiguithanio riboti-inĩ ĩno. By content, we mean we resolve outstanding issues through consensus, including issues on judicial independence, bloated government and legislature, equity and equality in representation and affirmative action, among others. By process, we mean providing a multiple choice plebiscite to prevent the rejection of good ideas. There are Kenyans who have no issue with 35% going to the counties, and they want to vote yes. But there is a Kenyan who has a problem with the judiciary ombudsman. He wants to vote no. Why do we force a Kenyan to vote for something he does not want, or to vote against something he wants? Ruto arenda gĩthurano gĩa gũcenjia gatiba gĩgatabanio hamwe na gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩguo kwaura a Kenya mũrigo wa mbeca cia gĩthurano gĩkĩ, na handũ ha ũguo mbeca ici cihũthĩrwo mĩbango-inĩ ĩngĩ ya hi na hi. It is legitimate to question the wisdom of spending 14 billion shillings a year before an election that will cost us another 42 billion going by the 2017 figures of the IEBC. Tulikuwa tunapendekeza hii bilioni 15 badala ya kutumika kwenye referendum, tuweze kutumia hiyo pesa kushughulikia janga la corona na mambo ya uchumi ambayo iko chini kwa saa hizi. Mwaho ũyũ ugĩte riboti ya BBI no kũimbia thirikari ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo kũrĩ mũrĩhi wa igoti, na ũyũ nĩguo woni wao ũrĩa marauga ũkũrigicũra kĩriga kĩa ũigananu gatagati ka atongoria arũme na atumia. Apart from the 47 women elected in Senate, we should have 47 women elected in the National Assembly. And with that, we should be able to reduce the number of nominations. Na ona gũtuĩka gũkinyeria rĩu a Kenya makĩria ma milioni 2 marerĩkana nĩ mekĩrĩte irore cia kuonania nĩ mahĩtũkĩtie mendekithia ma BBI, Ruto augĩte ũcio ti ũndũ ũngĩgiria mogarũrũku maya mekwo angĩkorwo atongoria marĩ na bata wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.